Yesu Kristo uka ndio tukumuleke kuba service no tukiajirikia tuikareta gwacanja muku uria tumia tuthiaga gukenera gakenge gaciarwo tukenete tugatheka ithuothe na gukego riri umuthi ni muthenya ucio nigukira thie kuria wakamwire atiri awa nijete iguru ona kuri we ndiagiriirwo ni gucoka gwitagwo Mulungu ringi ndukagwate guciriria ndungata yaku amu gutire mundu wi muoyo ugituika muthingu mbere ya ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai nitukwirwo handu haingi ati twimenyagire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimbũrage na ati tutikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrumagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire tũkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tukagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgotete moimĩte moko make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairwo nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa igũrũ tuge maruka mũikare thĩ tuge ithe witũ hamwe ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ twĩrĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na handũ itarũarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ene a maathani ngaiguĩre arĩa mekũgũra mehia mao arĩa mahete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa wehereire ũhoro wa Jesũ Kristo Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩra mũno tondũ wake rekera gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo amen. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ tũamũthĩ tũciare gũtagana na tũrere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matũgĩria na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie kuumĩra mũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani tũmũraihĩra mũcitũ na tũruga citũ tuonanie kũgocwo gwaku Ngai ũha gũtũhonokia Mwathani ũha gũtũteithia Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru tũrũgamĩte ũrĩa gwatanĩte ambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Rĩtwa gocai Mwathani rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. nĩ ngwenda kũria arĩa matuĩkĩragĩra rwĩmbo wĩkĩre rwĩmbo namba 81 wĩ gĩkeno. Bye.
ningĩ rĩakĩro rĩakwa rĩakĩtwo iraya na igũrũ, ningĩ mũhatũri nĩwe ngũ yakwa, nowe ndahagĩra harĩ we, nĩwe ũtũmaga andũ mahorere arĩa me watho-inĩ wakwa. Jehova, mũndũ akĩrĩ kĩo kĩ tondũ ũrũmbũyaginagia nake? Mwana wa mũndũ nĩ kĩ na tondũ wonaga ta bata? Mũndũ-rĩ atariĩ ta kĩndũ kĩa mana, matukũ make no ta kĩruru ũrĩa kĩhĩtũkaga gĩgathira. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa ũgathiĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuoneka kuma Isaya kana Isaia 9. Ndekerai ũguo. Tũkũthoma ithomo ritũ kuma Isaya 9 kamũhari ka 6 kinya 7. Nĩgũkorwo nĩtũciarĩirwo kana tũkaheo kahĩĩ, naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako, nako gagetwo mũheani kĩrĩra, nako gagetwo mũheani. Rekei njokere please. Nĩgũkorwo nĩtũciarĩirwo kana tũkaheo kahĩĩ, naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako, nako gagetwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Mũrungu mwene hinya wothe, ithe wa andũ wa tene na tene, mũnene wa thayũ, naguo ũhoro wa ũrĩa wathani wake ũgaikara ũkĩnenehaga ona thayũ-rĩ, ndũrĩ hingo ũkehera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩa Daudi, kana wehere ũthamaki-inĩ wake, nĩguo ũikare wĩkindĩire na ũkehanda wega, na ũtũũre ũtigĩrĩirwo na ciira wa kĩhoto, ona ũthingu gwata rĩu nginya tene na tene. Wĩrutanĩria wa Jehova mũnene wa ita, nĩguo ũgatũma maũndũ macio moneke. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Injili iendelee. Thengiũ Rosemary mũgũtũrehere gũcomera kiugo kĩu kĩa Ngai wega ũguo. Kristiano nĩgetha tũtagathage kũigua ithoma rĩa kerĩ, tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 66 kiugo gĩaku Ngai. Ico nĩ kiugo na nĩ rũciũ roka gũciarwo. Namba 66 kiugo gĩaku Ngai nĩ rwĩmbo tũrĩtwo Christmas. Yeah.
Tuikare. Thoma rĩtũ rĩa kerĩ tũkũrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka mũrango ũcio wa mbere. Tũkwambĩrĩria gũthoma kamwe ka mbere nginya ka mũgwanja, tũcoke tuongerere nginya ka 25 tuthiĩ na mbere. Luke chapter 1, we need to read from verse 1 to 7, then skip up to verse 25 and proceed. Kuona atĩ andũ aingĩ maragwata kwandĩka marũa ma maũndũ marĩa tũhingĩirio, o ta ũrĩa twaheirwo ũhoro wa mo nĩ aira arĩa maamaneire kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie gwĩkĩka. Nao nĩo marĩ ndungata cia ũhoro ũcio. Kuona ũguo-rĩ, niĩ na niĩ nĩ ũndũ nĩ ndũrĩtie wega maũndũ macio kuma o rĩrĩa mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ nyonete arĩ wega ngwandĩkire marũa we Theophilo mũnene mũgathe magũthingatania maũndũ macio wega o ta ũrĩa mekĩkire, nĩgetha ũmenye na maũndũ marĩa warutirwo. Atĩrĩrĩ, matukũ marĩa ma Herode mũthamaki wa Judea nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zekaria, warĩ wa ituanĩra rĩa Abia, nake arĩ na mũtumia wake wetagwo Elisabeth wa mũhĩrĩga wa Harũni. Nao erĩ nĩmonagwo marĩ athingu nĩ Ngai, na nĩmathiaga na mĩthiĩre ya kũrũmia maathani mothe ma Mwathani, ona irĩra ciake matarĩ na ũcuuke. Nao matiarĩ na mwana, nĩ ũndũ Elisabeth arĩ thata na marĩ akũrũ o erĩ. Tũrũgĩre kamari ka 25. Ũguo nĩguo Mwathani anjĩkĩte matukũ maya anjũngĩrĩirie, nĩguo eherie rũmena rũrĩa menetwo nĩ andũ. Naguo mweri wake wa 6 wakinya-rĩ, mũraika ũcio Jubiraeli agĩtũmwo oimĩte kũrĩ Ngai athiĩ itũũra rĩa Galili rĩtagwo Nazarethi, kwĩ mũirĩtu worĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Jusufu, ũrĩa warĩ wa nyũmba ya Daudi, nake mũirĩtu ũcio etagwo Mariamu. Nake mũraika agĩtoonya harĩa arĩ akĩmũũria atĩrĩ, wĩ mũhoro, wee wĩ mũrathime mũno, Mwathani arĩ hamwe nawe. Nake agĩtangĩka mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, agĩĩciria ũrĩa ngeithi icio itarĩ. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, Mariamu, tiga gwĩtigĩra, nĩgũkorwo nĩ ũkinyĩirwo nĩ wega wa Ngai, na atĩrĩrĩ, nĩũkagĩa ihu, ũciare kahĩĩ, nako nĩ ũgagatuga Jesũ. Nake nĩagatuĩka mũnene, ningĩ nĩagetagwo mũrũ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nake Mwathani Ngai nĩakamũhe gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa gĩa ithe Daudi, nake nĩagathamakagĩra nyũmba ya Jakubu mĩndĩ na mĩndĩ, naguo ũthamaki wake ndũgathira o na rĩ. Nake Mariamu akĩũria mũraika atĩrĩ, kaĩ ũhoro ũcio wagĩtuĩka atĩa? Nĩ ũndũ ndiũĩ mũndũ mũrũme. Nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Roho Mũtheru nĩagoka kũrĩ we, naguo hinya wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩũgakũringithia kĩgunyĩ, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio karĩa gagaciarwo nĩgagatuuo gatheru o mũrũ wa Ngai. Ona atĩrĩrĩ, Elisabeth mũtumia ũrĩa wa mũhĩrĩga wanyu, onake arĩ na ihu rĩa kahĩĩ, ona atuĩka nĩ mũkũrũ, naguo mweri ũyũ nĩguo wa 6 wa ũcio ũtũire etagwo thata. Nĩgũkorwo hatirĩ kiugo ona kĩmwe kiumĩte kwĩ Ngai gĩkaga kũhinga. Nake Mariamu akiuga atĩrĩ, niĩ-rĩ, ndĩ ngombo ya Mwathani, ndũreka o ta ũguo wega. Nake mũraika agĩtigana nake agĩthiĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thank you mũno, our evangelist. Cristiano, mũndũ mothe ũmũthĩ maratũririkania ũhoro wa gakenge kau kamete gũciarwo, karĩa tũkaririkana gũciarwo gwako rũciũ. No mbere mũno kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gaciarĩtwo ngoro-inĩ citũ. Na nĩkĩo nĩngũmũũria thĩinĩ wa Mwathani, mũrũgame na igũrũ, tũrore ithuothe mũtharaba wa Kristo, tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe, wake wa Mungu, Mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ ithuĩ na Mariamu, waciarĩirwo
nginya no hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa Roma. Mũthenya wa gatatũ agĩũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu ekĩrĩre guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Mwene-Hinya-Wothe. Nĩakoima kũu, oke gũkũacirĩra nĩmũna arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ũcio nĩguo twĩtaga wĩtĩkio wa tũhũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Tũhoe ihoya rĩu twarutirwo nĩ Kristo, ithe witũ wĩ igũrũ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aku. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ.
mwĩrutĩire mwaka mũgima nĩ mũtũinagĩra mũgatũma service itũ ĩgĩe na riri mwega rĩrĩa na mbere na kũmĩrathima. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria Praise and Worship mũrũgamĩre igũrũ mũke haha mũtũtware mbere ya Ngai na nyĩmbo, na nĩtũgũcoka tũhingĩrwo session ĩyo nĩ gũkũria Ngai ya kanitha tũtũhoere ihoya rĩa intercessory rĩa kũhinga session ĩno ya Praise and Worship. Praise and Worship. Hallelujah. Mwathani arogoca. Ngai anene. Ihinda rĩngĩ tũratharia Ngai tondũ nĩarabatara rũgoco. Kuma Januari nginya haha ihinya rĩu nĩtha ciake tũmwĩra nĩagereire tondũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ ũndũ hana take. Hallelujah. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Wagereire gũtũmĩrwo Jehova. Wagereire kwĩrĩhĩra. Yeah.
marĩ gũkũ na gĩtũmi gĩaku Baba. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrehe, nĩ thengiũ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩa gũgũthathaiya na gũkũgoca. Ona ihinda rĩrĩ Mwathani Ngai no tũkũigua kiugo gĩaku Ngai, nĩ tũrakena nĩ maũndũ ma mũthĩ Jehova Ngai. Twenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yothe ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ na gĩikaro gĩkĩ Ngai, kana nĩ mwana ũkĩte, kana nĩ mũthuri, kana nĩ mũtumia. Twenda kũririkana bamĩrĩ icio Mwathani Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩa Krismasi na rĩa kũririkana gũciarwo kwa Mũrũ Jesũ Kristo, nĩ tũngĩhoya Baba atĩ bamĩrĩ ici Mwathani ũmarathime ona gĩikare hamwe nao. No tũkwenda kũririkana ona acio mataũkĩte nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Na mĩaka-inĩ o witũ nĩ tũhoyaga nao. Nĩ tũngĩkũhoya oro nao harĩa marĩ Mwathani, ũmakinyĩrie wega waku na tha ciaku Ngai, ona ũmarathime ihinda rĩrĩ Ngai. Nĩ tũiyũkĩtie ihinda rĩrĩ twĩna ngatho Ngai, nĩ kuona mũico wa mwaka wa 2023 Mwathani. Tũrakwĩta Ebeneza, we twarĩ haha mweri wa Januari ya mwaka ũyũ Mwathani, tũgĩkũhoya na tũgĩkũnengera moko-inĩ maku, na nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkuonete wĩ Ngai mũnene, nĩ tũkuonete wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ ũtũkire maũndũ ma magegania Mwathani. Nĩ ũhonetie mĩrimũ itũ, nĩ ũikaranĩtie na ithuĩ, nĩ ũtũhete kĩrĩa tũrabataraga Mwathani, ona gwĩkũritwo Ngai no tũkuonete. Tũraraha wĩhokeku waku Ngai, tondũ Ngai witũ no ũkuonete wendo waku na twakenanio Mwathani. Thank you. Nĩ ngatho iria twĩ nacio o mũndũ rita rĩake wĩ gĩikaro gĩkĩ arĩ na ũndũ wa gũcokeria ngatho nĩ ũndũ waguo. Tũkĩona mũico waku Baba witũ, nĩ tũrakwĩra nĩ thank you Ngai. Na rĩu Baba witũ nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ thank you Ngai nĩ tondũ wa mũndũ witũ. Thank you nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani. Ona gwĩkũritwo Ngai no tũkuonete, nĩ tondũ Ngai witũ tũrĩ oho, na ũtũndũ tũkũinaga ona tũramakania tũikaire kũ, ta atĩ wee wĩgĩtiria kĩa ũnene Mwathani nĩguo tũgũkũhenia. Na nĩguo tũmaga mĩtũrĩre ĩthiĩ na mbere o ũrĩa kũhana. Nĩkĩo nĩ twagũcokeria ngatho Baba nĩ tondũ wa mũthamaki witũ. Twamamaragia na kwĩrwo Jehova, twakũgaya na ũndũ wa tha ciaku Ngai, ũmũrathime hamwe na bamĩrĩ yake Mwathani. Ona andũ ao Mwathani ihinda rĩrĩ Ngai. Tũrakũgaya Ngai witũ, ũmũhe ũũgĩ waku Jehova Ngai, wa gũtongoria bũrũri ũyũ Mwathani. Reke meciria make Mwathani maikare guoko-inĩ gwaku ta ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Proverbs 26:1 atĩ meciria ma mũthamaki maikaraga guoko-inĩ gwaku, na nĩgetha magaburuaga na kũrĩa ũkwenda mathiĩ Mwathani. Tũrahoya ũguo nĩguo gũthiĩ na mbere ihinda rĩothe Mwathani, mũthamaki witũ arĩ ũratongoria bũrũri ũyũ, na tũgagũthaitha Ithe witũ atĩ ũkorwo nĩwe ũramwatha Mwathani. Angĩkorwo kũrĩ hinya ũngĩ ũratũma atongorie bũrũri ũyũ, nĩ twakũhoya Baba witũ ũweherie na ũtake over, na nĩgetha Mwathani Ngai witũ ũkorwo nĩwe ũratũtongoria wĩ thĩinĩ wake Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩmũririkane na iririkana rĩa tha Ngai, ũmũhe thayũ Baba witũ, ũmũhe ũũgĩ, ũmũhe kĩrĩa gĩothe Mwathani kũanyihanyihĩrwo nĩkĩo Ngai, nĩgetha atware bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtwatwara all Kenyans o harĩa hothe marĩ Mwathani, nĩtũkũritwo kũrĩa andũ mategũkorwo mena ũhoro wa gũcerehekea kũnene na thigũkũ ĩno Mwathani, nĩ tondũ wa kũnyihanyihĩrwo. Nĩtwamaneganire moko-inĩ maku Ngai, na twakũhoya ona tũkĩgĩa na ihinda rĩrĩ rĩa gũcerehekea Mwathani, tũtikae kũriganĩrwo nĩkĩ tũrakenerera. Tũrakenera gũka kwa Mũrũ Jesũ Kristo, o tũgũtwarwo Maisaiah 9, nĩ tondũ tũciarĩirwo gakenge, na gakenge kau nĩ Jesũ Kristo, ũcio ũrokire nĩgetha ithuĩ tũcokie kũrĩ we, nĩgetha aikare na ithuĩ, aikare thĩinĩ witũ, aikare gatagatĩ-inĩ gaitũ, athiĩ agere maũndũ marĩa tũgereire, na nĩgetha ahotage gũtũtaũkwo Ngai, na nĩgetha ahotage kũrerera na ithuĩ rĩrĩa tũrarĩra, ahotage gũkena na ithuĩ rĩrĩa tũrakena, ahotage gũtũtaũkwo hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩte ũrĩa tũikarĩte Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Jesũ Kristo gũka Mwathani na gũciarwo na gũka gũikara gũkũ thĩ ta ithuĩ, na agacoka Mwathani agacoka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai. Nĩkĩo tũrĩ na ngatho nĩ kũmenya atĩ atũra hau atũthaithanagĩrĩra Mwathani, tondũ nĩatũtaũkirwo, tondũ nĩatũmenyire. Ũguo na rĩrĩa tũikaire ũũ Baba, Jesũ witũ atũra hau atũthaithanagĩrĩra, tũgacokia ngatho nĩ gũka gwake, tũgacokia ngatho nĩ gĩkuũ gĩake, tũgacokia ngatho nĩ tondũ nĩwe ũtũmĩte tũtuĩke akristiano, na nĩwe ũtũmĩte tũkorwo tũgĩikara ta gĩkĩ Ngai, na nĩwe ũtũmĩte handũ haha hakwo nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩake, ahagakwo na akamũrĩrwo we. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Baba, nĩ twacokia ngatho mũno, tondũ tũtikariganĩrwo tũkiumana na tũgĩthiĩ na bara tũgacemania na andũ aitũ, ona tũgacerehekea tũrĩa twĩ hamwe na arata Mwathani, tũtikariganĩrwo atĩ ihinda rĩrĩ rĩaku Jesũ witũ, atĩ twĩho nĩ tondũ this is your season,
We are here because of you. And this is your season. Reke mwana ni Yesu witũ maũndũ mothe tũgwĩka tũikare tũkĩririkanaga atĩ wee nĩ mũciarwo waciarirwo na nĩ tũngĩhoya ona arĩa matakũmenyete baba witũ ũciarwo thĩinĩ wao na nĩgetha Ngai witũ makũmenye na maikare kũrĩa Ngai witũ ũrenda tũikare baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Nĩtũcokia ngatho tondũ wa kanitha wa Kristo nĩtwabarania kũrĩ we Jehova. Kanitha ũyũ wĩ thĩ yothe Ngai nĩ andũ aingĩ mũno metanĩtio na mũndũ wa Yesu Kristo na nĩ tũrahoera rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũgakũhoya Ngai witũ arĩa othe metanĩtio nao atĩ o kũrĩa marĩ Jehova Ngai ũmakinyĩre wega waku na tha ciaku Ngai ihinda rĩrĩ makĩria Mwathani tũkĩririkana Ngai witũ ĩtĩkĩra kũmaranĩma ĩtĩkĩra kũmerũhĩria hinya ĩtĩkĩra kũmerũhĩria hinya wa kĩĩroho na wa mwĩrĩ ona wa mũtũrĩre Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Nĩtwaririkana atongoria aitũ a kanitha Mwathani arĩa othe Mwathani mũhete authority over the body of Christ nĩtwamaneana moko-inĩ maku Ngai. Twaririkana ona bishop witũ Mwathani witũ twaririkana othe atungatĩri othe Mwathani mabishop othe Jehova Ngai atungatĩri othe Ngai ona twaririkana ona arĩa othe marutagia wĩra nao marĩrinda ona athuri a kanitha Mwathani na makĩria kanitha ũyũ kũu witũ nĩtwamabarĩra kũrĩ Jehova Ngai. Thengiũ nĩ tondũ gũthometwo mbere nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩmainũka marathimĩtwo nĩwe na ithuĩ baba no tũrahoya tũthiĩ kũrathimwo tũgacokia ngatho nĩ venerable witũ Mwathani tũgacokia ngatho Mwathani nĩ atungatĩri atũ na mũthamaki tũgacokia ngatho nĩ othe leaders ona tũgacokia ngatho nĩ mũhunjia witũ haha tũgacokia ngatho nĩ ũndũ Ngai witũ wona wa department ciothe cia kanitha Mwathani. Thengiũ tondũ mwaka wathira o department Ngai witũ ĩkĩte ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩka Ngai. Thengiũ nĩ ũhotani ũrĩa ũhete every department thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Thengiũ baba nĩ tondũ wa aciriki Ngai mũndũ wothe ũkoretwo akĩũthoma kanitha ũyũ kuma rĩrĩa twanjia Januari nginya ũmũthĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wake. Nĩtwahoya Jehova Ngai ũramarathima ũrathimĩkia kũrĩa guothe moimaga Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Koguo nĩtwahoera akristiano othe Mwathani nĩtũkwenda kũririkana ihinda rĩrĩ Jehova Ngai andũ nĩmegũthiĩ ng'endo andũ ona angĩ mathiĩte na magoka na magatũkora na nĩtũkwenda gũcokia ngatho nĩ arĩa Mwathani ũhete tha cia rũgendo kuma rĩrĩa andũ manjie gũthiĩ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ. Thengiũ nĩ arĩa mathiĩte na magakinya. Thengiũ nĩ arĩa merĩ rũgendo-inĩ as we are praying kũrĩa andũ me ng'endo-inĩ makĩinũka kana magĩthiĩ kũrĩa marenda gũthiĩ kũrĩra thigũkũ. Nĩtwaneana ng'endo ici ciothe Ngai twokĩrĩra wĩra wothe wa ũrĩa mũũru Ngai ũrĩa ũtũmaga andũ megũthiaga tondũ marĩ gũkinya twokĩrĩra accident Mwathani twacige twarĩgana nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twarĩgana na ũitangi wa thakame barabara-inĩ citũ watho witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twarathimithia ng'endo cia maaĩ-inĩ ng'endo cia rĩera-inĩ ng'endo cia ndainyũmũ Mwathani andũ magĩthiĩ na magũrũ twahoya Ngai witũ marĩithio nĩwe na magitĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ Ngai. Tũrahoya Mwathani tũkĩrĩkĩrĩria mwaka ũyũ ona tũgĩcerehekea ihinda rĩrĩ Ngai atĩ nĩũkũgitĩra mĩoyo itũ atĩ nĩũkũgitĩra endwa aitũ atĩ nĩũkũgitĩra arĩa othe Mwathani Ngai witũ magũkorwo magĩthiĩ na magĩka maũndũ Mwathani ona icikoro igũkorwo nĩ andũ marĩanĩre nĩtwacirathimithia Ngai gũkorwo ho gwaku Mwathani gũtũme thayũ ũkorwo wĩ mũingĩ na gĩtũmĩrwo nĩ gĩkeno kĩrĩa kiumaga kũrĩ Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ Ngai thengiũ mũthamaki wa thamaki twagũtĩĩa twabarania rĩĩtwa rĩaku itheru tũgĩe nĩwe Ngai na wee nĩwe tũgũtũũrĩra baba nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩtiga wee thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo twahoya twetĩkio na twacokia ngatho. Amen. Tũtwarĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ rĩrĩa tũka nyũmba-inĩ yake tũgokaga tũkarehe magetha maitũ ma mbere nĩgetha tũrahingĩrie mĩgũnda itũ na biacara citũ tũkarehe icunjĩ cia 10 kĩmũthenya gĩkĩ nĩenda gũcokia ngatho. Kahinda gaka nĩtũkũrũgama na igũrũ ithuothe nĩgetha tũine rwĩmbo namba 91 nĩ ũtukũ kĩrĩkũ ũrĩa wĩna indo icio ciothe ta ici tafadhalini kwa wakati wenu. Tusimame.
gũkũhe mweke wa gũkorwo nyũmba-inĩ yaku, makĩria mũthenya wa ũmũthĩ, o makĩria ũndũ wa ndungata ici ciaku mauma itĩ-inĩ ciao, na ũndũ wa kũmenya na gũkwĩhoka na gwathĩkĩra kiugo gĩaku, moke marehe gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa kĩaragia maũndũ manene igũrũ rĩa andũ aku arĩa makwĩhokete na makwendete. Ũgĩtĩkĩre Mwathani kwamũkĩra tithe na thanksgiving iria ciarehwo nĩ ndungata ciaku, nĩ tondũ nĩ makũgeretie na kũrehe indo icio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tondũ Ngai nĩ ũtũrĩte twakũgeria nĩ gũtwĩkĩra maũndũ manene, ũkĩririkane rĩu andũ aya aku me gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha Mwathani ũmeke wega thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, biacara-inĩ, mawĩra mao ma mĩciĩ, ona thayũ wa mwĩrĩ, kũmahonia ngoro na meciria, na kũmahe gĩkeno gĩaku na kĩrĩro gĩaku Mwathani. Twoya andũ aya aku Ngai nĩgetha vĩva ya wĩikare igũrũ rĩao, na mĩtũrĩre yao Mwathani ĩikare ĩtongoretio nĩwe, na nĩgetha thayũ waku na gĩkeno gĩaku wĩikare thĩinĩ wa ngoro ciao, nao nĩgetha mone maũndũ ma ũtugi na manene marĩa ũkũmekĩra, na akĩmũnengera na moko-inĩ ma Ngai. Ngai aririkane ũmwe wanyu in a very special way, and you are blessed of God this morning. In the name of God the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. Basi tuchukue nafasi tuwakaribishe ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ũmũthĩ arĩa mokire tũgoce Ngai, tũkenaga nĩ kũmuona, tuona gatagatĩ kaingĩ inyuĩ nĩ muonete mweke wa gũka mũkamũ appreciate mũno, na ndiagicia kando na tũra tarĩ andũ arĩa tũkoragwo nao gũkũ, ũguo no tũkorete kwĩna ageni, twĩna mũgeni ũtucĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũgĩceragĩra ũtahĩrĩ ta ĩno. Do we have anybody visiting with us today? Probably no. Tarora ndũna tarĩ arĩa tũkoragwo nao, ũguo feel welcomed as we progress on with the service. Mwathani agĩtũrathime. Let's proceed. Archdeacon, ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa tũkũigua kiugo kĩa Mwathani, na tũkũreherwo nĩ ndungata ya Mwathani Pius, tũrĩa tũmĩtaga Pius na Gĩthũngũ, Pius Mũgeni kana Pius, rarĩ ũmwe witũ, nĩ tũmũĩ na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kuitha wa faith hĩndĩ ĩrĩa Mwathani akũhũthĩra, na nĩ ũndũ wa gũthakaga ngoro citũ tuige kiugo kĩu. Tũkũrũgama na igũrũ twĩne rwĩmbo namba 92 nĩ wokire tondũ wa kũhũthĩra. Na wĩine rwĩmbo rwitũ rwagĩrĩ atĩ Kristo nĩ okire nĩ ũndũ wa gũkwenda wee binafsi we mwenyewe. Oh,
dispensation of God. Nĩgetha ũrĩa wĩrĩire Ibrahimu atĩ nĩakagĩa rũciaro rũnene rũhana ta njata cia igũrũ kana ta mũthanga wa iria-inĩ Ngai. Mwathani ũke thĩinĩ wa ngoro citũ ũmũthĩ nĩgetha Ngai nĩ witũ tũkũmenye mũno mũno Ngai na tũtuĩkage wewe ũkĩenda. Mwathani ũtwarĩrie warĩrie ngoro citũ Ngai na wĩtĩkĩre Ngai witũ kwambĩrĩria hamwe na niĩ Mwathani na nĩgetha tũkiuma gũkũ Ngai tuume gũkũ tũcemanĩtie nawe Ngai, wĩtĩkĩre gũtwarĩria, wĩtĩkĩre gũtũtungatĩra, wĩtĩkĩre Ngai warĩrie ngoro citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩndona tũtirĩ na ageni ũmũthĩ ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩekĩte ngoro yakwa wega, akahonokia, akanginyĩria tha ciake, akanjũkĩra o ta ũguo twahoya, akanjũkĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩgetha ndĩmũmenye, nĩgetha ndĩmwende, nĩgetha ndĩmũtũrĩre na nĩgetha ona ndĩmũtungatage. Njĩra kũrĩa mwake ũrĩmũthia awachiriko ngatho mũno mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũtũhe twĩrĩ leaders mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twĩke maũndũ ma mũthĩ na tũtungate Ngai na tũmũtungate. Mwathani akũrathime mũno awachiriko nĩtũkenagia mũno. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa Christmas tondũ nĩrĩo ihinda rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkwaria, tũkwamba kwaria ũhoro ũcio nĩgetha tũũmenye na ũhoro ũcio ũtũgarũre, ũhoro ũcio tũhe hinya, ũhoro ũcio tũteithie kwenda Ngai na kũmũtũrĩra na kũmwĩhokaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩtwagomera wega mũno nĩ sister na our brother ciugo icio ci thĩinĩ wa Isaia 9 na ciugo icio ci thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Luka andĩkire ũhoro ũcio wa kũriũka gũciarwo kwa Jesũ na njĩra ya mũbango mũnene mũno mũno mũno, na akarutia ũhoro wake, akarutia ũhoro wa rũgano rũu rũrĩa aheanĩte o gospel kana o gospel Mariko, Mathayo na Johana, na rĩu Luka harĩa ĩrutĩtie ũhoro. Johana arutĩtie ũhoro harĩa kĩambĩrĩria wa New Testament, arutire ũhoro harĩa kĩambĩrĩria ũrĩa Ngai ombire thĩ igũrũ na thĩ. Mariko nake arutĩtie ũhoro wa gospel, na Luka nake arutĩtie ũhoro wake haha twakomerwo na akawandĩka na njĩra njega mũno after investigate na gwĩciria nĩ arĩ na handũ na rũgano rwa rũgano rwa Jesũ nĩ ta ũrĩa kũgĩa na mũndũ famous thĩinĩ wa itũũra kana thĩinĩ wa thĩ, na nĩ gwĩciragio hihi o mũndũ akĩrĩ na sources iria arutaga, no kwaheanagwo mũno ng'ano cia ũrĩa Jesũ kana ũrĩa Ngai akuĩte ciana cia Isiraeli. Rũgano rwa Isiraeli rwaheanagwo ta rũgano rũrĩa ng'ano iria tũthomaga tũheanaga iria ciaheanagwo tene gũtanoka mabuku, oral tradition. Rũgano rwaheanagwo na kanua, rũkaheanwo na kanua, magakĩaria gũgatuĩka nĩ gwaciarirwo mũndũ wetagwo Jesũ, mami wao etagwo nduka, rũgano rũu gatũra gakaheanagwo na nĩ ũraririkana Ngai akĩaria na thĩnjĩri Ngai. Na ũhoro ũyũ wabundithanagio hekarũ-inĩ, ũhoro wa history ya Isiraeli na ũrĩa Ngai arutire ciana cia Isiraeli, rũgano rũu ruothe rwabundithanagio hekarũ-inĩ na rũgathomwo thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Tora rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ Musa. Rĩu rũgano rũkĩtwo rũheanwo, no mũndũ ũgwĩtwo Luka nĩ ahotete gũtuĩria ũhoro wake mũno na njĩra nene tondũ arĩ ndagĩtarĩ, na akaũtuĩria ũrĩa gwĩciria nĩ ahũthĩrire profession yake, o ta ũrĩa gũthiaga ũkega ndagĩtarĩ ndĩraturwo, agagũthikĩrĩria akamenya ndegũkũhe ndawa, agagũtũma labu ũgathiĩ ũgathimwo, atukania ũrĩa wathimwo na karũgano karĩa wamuhe akahota kũmenya ndawa ĩrĩa gwĩka atĩa. So Luka andĩkĩte ũhoro ũcio na njĩra njega mũno na aadresa mũndũ wetagwo Theophilo. Theophilo wendete Ngai na wendete mũno kũmenya ũhoro wa Ngai, na Theophilo hihi nĩ mũndũ kana nĩ andũ aadresaga harĩa hamwe na ithuĩ. Ũguo ibuku rĩrĩ rĩroneka rĩandĩkĩtwo kũrĩ andũ othe, kwĩ Jews na also kwĩ Greek, tondũ Jesũ aciarirwo ihinda rĩa mũthamaki ũcio twagomerwo hau twaigua, mũthamaki wetagwo Herode wa Judea.
Kau ni karugano de background ya kulim. Rugano ro tura ko mero hau. Romuraika akibera Zakaria. Ni horo wa he ni tuo ni mudo eta ko malaki idatu. Na nisusu wisho muraika roka nasio akera Zakaria. Zakaria ni muthĩnjĩri Ngai. Ehe itachi biko ni bitu. Ari muthĩnjĩri Ngai. Na Zakaria na Elizabeth moimete family-ini ya athĩnjĩri Ngai. Ugu ni andu moe Ngai, ni andu mareretwo wega, ni andu moe Maathani, ni andu maikarĩte wega mũno. Mendete Ngai. Rĩu karũgano ga Jesũ gekwambĩrĩria hau, tondũ Malaki nĩoigire atĩ Ngai nĩagatũma mũndũ ũrĩa ũgathondeka njĩra. Malaki 3 hau kĩambĩrĩria nĩ kũruga rwaro rũu ruothe. Malaki yandĩkĩtwo mĩaka 400 ũhoro ũyũ ũtanaheanwo. Nĩgetha mũraika Gabrieli oke aheane ũhoro ũyũ kwahĩtũkĩte mĩaka 400. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wanĩtie ũhoro wake etagwo Habakuku. We arĩtie ũhoro ũcio mĩaka ta kĩndũ 600 kana 700 ũhoro ũyũ ũkinyanĩre. Na moiga atĩ kĩona gĩatũũra kwarathwo ona ũrathi ũcio watũũra mũno nĩ ũkinyaga handũ ũgakinyanĩra. Nĩkĩ? Nĩ tondũ Zakaria agĩtungata harĩa mbere. Gũtungata harĩa mbere nĩ muoyo ũhoro ũcio wekagwo nĩ family ya Harun, family ya athĩnjĩri Ngai. Na nĩ ũndũ wa ũguo hĩndĩ ĩyo kũringana na history ya kanitha, athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo marĩ ta andũ 18,000, 18,000 people. Ũguo gũtinde gũkũ gwitũ tũrĩ no achidiko nĩ wĩkuo. Ũguo achidiko nĩamenyaga nowe kũruta magongona gũkũ, nowe gũtũga gĩathĩ. Achidiko nĩamenyaga obviously nĩwe. Rĩu hĩndĩ ĩyo marĩ andũ ta 18,000 arĩa marutaga wĩra ũrĩa achidiko nĩarutaga. And so ona no ũtũre ũtarĩ wathi nginya rĩrĩa ũgakua, no nĩ ũramenyeka wĩ mũthĩnjĩri kĩ? Ũguo maikagia kura nĩgetha ũthiaga ũtungatĩre Ngai nĩ igũrũ, nĩarorete akamenya ihinda nĩ rĩkinya. Kuma akira hĩndĩ ya Malaki agĩtũma mũraika Gabrieli nĩgetha oke agĩkora Zakaria harĩa na mũraika akĩrũgama harĩa kĩgongona-inĩ mwana ũyũ na akĩarĩria Zakaria na ciugo twathomero njega mũno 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 hau wĩ mohoro na ciugo twathomero na mũraika akĩmwĩra Ngai Zakaria, Ngai nĩ aiguĩte ihoya rĩaku. Na mũririkane hĩndĩ ĩyo hekarũ ĩyo nĩ kwarĩ na gĩtama harĩa mbere. Ũguo na kũrĩa mbere gĩtama gĩtiatarũkĩte hĩndĩ ĩyo. Rĩu aikarire na kũrĩa inyuĩ mũgeterera. He ndagĩka iria waheagwo ũngĩikarire mũno mwarimũ. Na nĩwe andũ aya tũtingĩingĩra na kũrĩa. Nĩ tondũ arĩa achidikoni witũ no rũgĩka atĩgĩani. Niĩ rĩu ndingĩka atĩ ndingĩharĩria. So angĩgĩikare harĩa na kũrĩa ũguo mũno mathaa maingĩ ũrĩa nĩaikarire Zakaria nĩaikarire tondũ acemania na mũraika akĩamba akĩmaka. Rũgano ruothe rũrekĩka era kũrĩa. Rũrekĩka era kũrĩa. So agĩcoka tondũ mũraika mwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩaiguĩte ihoya rĩaku. Ngai nĩaiguĩte ihoya rĩaku. Akĩũria mũraika atĩrĩrĩ, atĩ nĩaiguĩ harĩ rĩu werĩ ũroiga Ngai nĩaiguĩte ihoya rĩaku. Niĩ ndĩ na mĩaka 80, nĩ tuge kwa mũhiano ũrĩa na mĩaka 80 kana 90, andũ atarĩ nĩmaikaikaraga hihi kana 100, no arĩ mũndũ mũkũrũ. Akĩmwĩra na mũtumia wake Elizabeth rĩ, ũcio ũrĩa nĩwe mwĩhĩre. Ona nĩ tha akĩũria mũraika atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ rĩ ũngĩkĩka atĩa? Ũhoro ũyũ ũngĩkĩka atĩa? Mũraika akĩmwacuka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ njĩtagwo Gabrieli. Akĩamba akĩintroduce ndorogaga akĩintroduce mũndũ ũyũ nĩaga gwĩtĩkia atĩ no gwĩkĩke ũguo atĩ Ngai nĩaiguĩte ihoya ndetĩkirie.
akimwira Zakaria ni urona ndugamite hagitagwo Gabriel na ndugamaga ni tumana Ngai turomwo na Ngai uria wakiuga nyijikara kanitha ucio uraiga wao cinciri ni ngoragwo kuu oko ni mwari wakoga nine ni ora kinanda kiuigua kirera oko ni kama kambe leo gwirora nine ni operataga mundu ucio ni aramenya horo ciarako so kama ni ngoragwo na Ngai ndugamaga na Ngai ndugamaga mbere yake uguo Ngai oko ni athimoraga nigetha riri kwaga gwitikia guku ri aheranie Zakaria etikia ati Ngai no ahote gwika uguo Ngai arwiga haleluya nituranyitana aramwira uguo nigetha etiki ati uguo ciugo icio amwira Ngai no ahingie ona mutumia wake ethata Ngai no ahingie ona emukuru Ngai no ahingie ona athirite heki uguo ndakuthira ona soketi ndo thito ile mtutika roho madhanwa na mashebe na nyamika sio da soketi thito kaino yake atia na nikiona mwira ni njitagwo Gabrieli na nduramaga mbere ya Ngai muraika after some time makiaria na makiiguana no Zakaria onirie kiuria giki tondu wake wa gwitikia ati ukuru wake ati kuthata wa mutumia wake ati no magie mwana no matiramenya mwana uria mekuge magikiaria na kumwira agia mwana ucio mutumia wake akanyua kindu kiruru uguo kumuhe instructions na ukamwita Johana ona jabe na ndamenya ndu urasi ndaramenya no ni egucoka kiate ni agacoka amen after some time buraika akora mwiri tuitagwo Maria akakarora wa Christmas ni tukore hizo tunaga hasa na turaina ni kwa hiki muno the same angel akikimukora akira mwiri tu we mwega we muhoro we murathime muno mwathani ari hamwe nawe karibu akagitandika muno akirigwo beithicire ati we muhoro ati we murathime muno gori handu ajita Mariamu ri arajitani murathime muno hawa ngeicio kwa ni irathi wega kwenu mwathani ari hamwe nawe nake agitandika muno ni uhoro ucio agigiciria uria icio itari nake mwarika akimwira ati Mariamu tiga gwitira ni gukorwo ni ukinyeirwo ni wega wa Ngai ihinda riarikinyu ciugo iria Ngai aririe mundu gwitwo Adamu na Hawa harĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni Genesis 3:18 akira mundu akimwira thiini wa mbeũ yaku ni ukagĩa na kahĩĩ thiini wa mbeũ yaku ni gũkoima mũndũ ũrĩa ũgakinyagĩrĩria nyoka nayo nyoka nĩ ĩkamũrũma ndira rĩu nĩguo rũgano ruothe rwa Jesũ Kristo rwĩ haha mũtharaba-inĩ tondũ rĩrarikana Jesũ agũthirwo kĩ ndahũrĩrwo mĩcumarĩ magũrũ ihinda rĩgĩkinya rĩa Ngai akinyanĩria ũhoro ũcio na nĩguo rĩu araprepare na nĩkĩo njata ciroka igũrũ nature onayo thĩ yothe ĩkĩmenya kwĩ mũthamaki waciarwo njata ĩkĩrũgama itũũra rĩa Bethlehem andũ arĩa marĩ werũ-inĩ arĩithi mena mbũri ciao ũtukũ makĩona njata na makĩmenya ĩno heo ũrĩa yugĩte makĩririkana ũrĩa maandĩko maandĩkĩtwo makĩririkana morathi marĩa marathĩtwo nĩ Isaia mĩaka ta 1000 mbere Isaia arathĩte mĩaka ta 700 mbere makĩririkana ciugo iria ciandĩkĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Samueli ũrĩa Samueli wa kerĩ mĩaka makĩria ma 1000 yahĩtũkĩte nĩcio ici rĩu irahinga makĩona njata the whole universe no nginya kia witness ne prepare nĩ ũndũ wa gũka kwa Jesũ Kristo tondũ Ngai we mwenyewe nĩuma kuma ũngai-inĩ wake oka oingĩra thĩinĩ wa ũmbi wake na aingĩra nda ya kairĩtu gaka tũrĩa karetwo Mariamu Ngai ũtarĩ mũico Ngai ũtarĩ mathaa Ngai ũtarĩ mahinda ũtarĩ limited na mahinda Ngai ũtangĩiganĩra thĩinĩ wa ũmbi wake aikaraga nja ya wa ũmbi wake
Kĩrĩkanĩro kiugaga igũrũ nĩkuo Ngai aikaraga na magũrũ magaikara gũkũ. Rĩu mũthamaki ũcio Ngai ũcio mũnene agĩũka akĩingĩra thĩinĩ wa mũirĩtu ũyũ, kairĩtu gaka kanini akĩingĩra thĩinĩ wake nĩgetha atuĩke mũndũ. So the whole world njata ĩkĩrũgama, arĩithi makĩmĩona na athuri arĩa twĩragwo maumĩte na gũkũ irathĩro magĩũka nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na mũraika akĩmwĩra thogora ũrĩa aheire no ndũrore different, akĩmwĩra wĩ mũhoro we mũrathimo mũno, na agĩkĩrigwo agĩthuthuo mũhenia akĩmwĩra nĩũkagĩa na kahĩĩ na rĩtwa rĩakwa ũgagĩta Jesũ, nĩ tondũ nĩwe gakũrĩ mũthamaki wa kũhonokia andũ ake, no ũkahonokia Jews, no ũkahonokia thĩ yothe. Ngai akĩgarũra maũndũ, Ngai mahinda magĩkinyanĩra, mĩaka ĩyo yothe kuma harĩa kĩambĩrĩria, kĩrĩa Ngai ambĩrĩirie harĩa kĩambĩrĩria after mũndũ kwehia, Ngai akĩmũcokereria, na Ngai akĩona mũndũ ndaracoka wega ũrĩa ndĩrenda kũhĩtũkĩra magongona marĩa marutagwo. Ngai arĩ wa mbere kũruta igongona na gũcokia mũndũ, magĩkĩrutwo Ngai akĩrakara akĩnina thĩ na mwaki, akĩnina Sodomu na mwaki, akĩrakara akĩnina kĩrĩa na maĩ hĩndĩ ya Nuhu. Karũgano kau mũrakamenya wega mũno. Ihinda rĩu Ngai akĩrĩkinyia mũico, finally akĩrehe plan of salvation, plan ya redemption nĩ yakinyanĩra, ihinda rĩgĩkinya. No rĩrakinyĩra through andũ acio. Wa mbere ndaretĩkia aretwo Zakaria ũrĩa warĩ aciare kana arehe mũndũ ũrĩa ũgeka atĩa, no mũraika wa Ngai ndaramũgacio. Kairĩtu nako karamwĩra ũhoro ũcio ũgĩkĩka atĩa, niĩ ona ndirĩ mũthuri nĩ kuuga atĩa, niĩ ndiona atĩ. Akĩmwĩra tiga kũmaka, tondũ nĩũkanĩkwo, roho wa Ngai nĩagagwĩkĩra kĩrumi na nĩũkagĩa mwana ũrĩa ũkarehe ũhonokio, ũrĩa ũkahonokia andũ ake, ũrĩa through thakame yake Pius ũrĩa ũratũra thikũ ici, ũrĩa ũratũra 2023 nĩakahonoka kũhĩtũkĩra ũyũ ũraciara ũyũ. Gakenge gaka ũrakua thĩ yothe nĩkahonokio through yo. Gakenge gaka ũrakua nĩko gaka karĩtie ũhoro wa ũthamaki wa Daudi ũrĩa ũgatũra tene na tene. Gakenge gaka warĩtio nĩko karĩtie ũhoro wa nĩ Isaia, nĩkarĩtio kũndũ kũingĩ mũno. Kau ihinda rĩu nĩrĩakinyanĩra na nĩrĩo rĩrĩ. Mariamu ndaririe from point ya kwaga gwĩtĩkia. No kũrĩa rĩu niĩ ndiũĩ nĩ atĩa hau kũngĩthiĩ atĩa Mwathani hau. Nake mũthuri amwĩra gũtikĩhoteka tondũ niĩ ũhoro nĩ mũthiru. Mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ Christmas tũrorete. Twĩna ciũria nyingĩ iria hihi twĩyũragia. Twĩna maũndũ marĩa me mbere itũ, economy itũ ũkamĩrora ũkarigwo rĩu ĩno rĩ, how are we going to survive in 2024? Na economy ĩno nĩguo tũikarĩire, na maũndũ nĩguo matũikarĩire, na nĩguo maũndũ matũteng'erithie, na Mwathani ũranjĩra atĩ nĩũkandathima. Mwathani how? Ũkandathima atĩa Ngai? Ũkagera kũ Mwathani ũgakũndathima? Na niĩ Mwathani na angĩkũrĩire gũkũ rĩ, ithuĩ na tũrĩa gũkũ macani-inĩ rĩ, gũkũ mĩgũnda-inĩ rĩ, Mwathani agũkĩrathimaga andũ na kũrĩa US. Na tukona no thiũrũra nĩgetha ona ũkeaga ũkoiga Mwathani ona ndiathomire, nĩ tondũ wĩgwĩciragia Ngai no agĩrĩire gĩthomo. Mwathani ona mũciĩ witũ rĩ, niĩ baba akuire tene, niĩ ũgakiuga Mwathani ũgakĩmũhe o ta Zakaria, o ta Mariamu. Mwathani niĩ ona itakĩrĩ gwitũ, niĩ mũkomba ritani rĩ ũgakĩheana. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arakwĩra maũndũ marĩa matangĩhoteka kama wĩ na 37. Mũraika amũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Kamũhari ga 37 chapter 1, nĩgũkorwo hatirĩ kiugo ona kĩmwe kiumĩte kwĩ Ngai gĩkaga kũhinga. Maũndũ marĩa Ngai akwĩrĩire, maũndũ marĩa Jesũ akuire na agĩtwĩra nĩatũhe, na akiuga nĩatũrathima. Angĩkorwo Jesũ nĩatigire ũnene wake, angĩkorwo Ngai nĩatigire agĩtiga hinya wake, akĩwĩiga thĩ agĩũka akĩingĩra thĩinĩ wa kairĩtu kau getagwo Mariamu, nĩatũngĩ Ngai atangĩka. Angĩkorwo tu ekire ũguo nĩ ũndũ wakwa niĩ 2000 years ũgũrĩra Jesũ ekire maũndũ macio. Ngai onire niĩ ona ti inyuĩ mũrĩega, niĩ nĩ Ngai onire. Niĩ maũndũ mau ũraigua Zakaria akiuga niĩ nĩ njĩra
Ngai ndamwĩra Mwathani atĩ ũroiga atĩa ta Mariamu atĩ kĩ Ngai hau niĩ nĩ twaranagia na Ngai ũguo ngamũria atĩ Mwathani ũroiga atĩa ngĩrĩ mũndũ Bwana Yesu asifiwe no kamwana gase ngatwĩra atĩ nĩ gũkorwo gĩtirĩ kiugo ona kĩmwe kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai gĩkaga kũhinga tondũ Ngai nĩwe ũugĩte nĩagakũrathima na nĩagakũhingĩria maũndũ marĩa mothe ũmwĩhokeire. Bwana Yesu asifiwe. Either we're going from the point of your unbelief, nĩ kwaga gwĩtĩkia ta Zakaria. Either ũkorwo reason ta Zakaria kana reason ta Mariamu ta Mary kana Mariamu Ngai no egũgũthikĩrĩria arakwĩra kiugo kĩrĩa gĩothe ũigĩte nĩ agakĩhingia nĩ tondũ nĩ Ngai ũugĩte. Ti ũndũ wa maũndũ maingĩ, ti ũndũ wa wĩtĩkia tondũ tũtikoragwo, ti ũndũ wa ũthingu tondũ tũtirĩ athingu tũrĩ o mũno ũtukũ na mũthenya twĩhagia tũgeka maũndũ tũgeka no nĩ wega tũmenye gũthiĩ mbere ya Ngai na kũmũthaitha na kũmwĩra na gwĩtĩkia nĩgetha Ngai witũ atũhingĩrie maũndũ marĩa atwĩhokeire na marĩa twĩrĩte. Mwathani tũteithie na tũmenye atĩ Christmas nĩ Kristo ti maũndũ maingĩ thĩ yothe ĩrarũgama o ta ũrĩa twĩrwo rũciũ stand still ĩrũgame ũguo nĩ ũndũ wa mũthamaki ũcio njata yarũgamire igũrũ yonanie kũrĩa ciarirwo. Mũthamaki ũcio watũmire mũraika oime igũrũ oke ambe athondeke njĩra through Zakaria acoke kũrĩ Ngai witũ akĩĩra Ngai oigĩte tũmenye atĩ Christmas yũkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ macio na twĩtĩkie Ngai angĩkorwo Ngai nĩekire maũndũ macio na Ngai akĩera akiuma igũrũ agĩikũrũka nĩgetha ithuĩ tũmwende na tũmũmenye na tũingĩre thĩinĩ wa thamaki yake. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho tũteithagĩrĩria Ngai tondũ ithuĩ tũrĩ o ta Zakaria tũhana o ta Mariamu. Nĩ Ngai rĩmwe nĩ tũrigagwo ũrĩa kũrĩ thiĩ nĩgetha ũthiĩke ũhingie maũndũ marĩa mothe ũgĩte no tondũ Ngai we nĩwe woigire na we ũkiuga na kanua gaku Mwathani nĩtũgũkwĩtĩkia. Ngai tondũ we nĩwe woigire Ngai nĩtũkũhana arĩa warũgama. Ngai tondũ we nĩwe woigire arĩa maragera ihinda rĩritũ Ngai arĩa maraga kwĩwohera nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maneka Ngai witũ tondũ nĩwe ũgĩte nĩũkamwohera Ngai witũ nĩegũtuohera Ngai thĩinĩ wa Jesũ Kristo. Arĩa maraturwo nĩ mĩĩrĩ Mwathani tondũ we nĩwe ũgĩte atĩ we nĩwe kũhona gwitũ tũhonie Ngai we ũtũũraga muoyo thĩinĩ wa Jesũ Kristo. Arĩa matarĩ kĩndũ mararigũte no rĩmũgathiĩ atĩa mararigũte no rĩu ciana igathiĩ thukuru naki Ngai we mũheani wa indo ciothe njega tũhe twagũthaitha na we nĩwe ũgĩte nĩ twagwĩtĩkia thĩinĩ wa Jesũ Kristo.
ya CCMP macemania ya after the service please. Okay. Cell number 3 to meet after this service. Cell number 3 macemania wa githomo giki. Professor Waithaka ni ndikuo na koma akiri mawe man 28 kama wituni mo mo mona. So that is the definition. Department imori tumashoki accounts yao by Wednesday tutatoshi the BCC ndio wakulekelea kitabu ya mwaka wa 20 ndapo kwa department by Wednesday metekele kushokia badafu mao wa bishi igera badafu mashimata iye kulekelea idapo ibisha heno ndio it's nothing much. Thank you so much our lady deputies and the leaders that have probably taken us through this service. Father Nyambura Dine, amekewe na maitoko. Mada kitoko shoke ya gazo, kwa mfemu ito kwa yungu yaku, kuiwa kiroge yaku, na hidama yotoke tena mapia mono mwini kure iko ya Christmas, wali 24. Na yu torune kiroge yaku mwadani, kiroge ya na ade iwa kurosito. Na mati mudenya waru shio, ukika atwara hora toke yunga ile yaku. Tule ike, kuhoya tukeneto iwa kiroge yaku ya kurikira mwoko. Ukiona maundu maria tuonaga me maritu ngai gutiri undu ungikuritũkĩra oya gũkorwo twĩna maũndũ matuĩkĩte kĩrĩma maica-inĩ maitũ no tondũ woka watwĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩ hinya ũngĩkũgitĩra hinya twĩrĩ tuone na maũndũ marĩa twĩkorwo twĩnamo na nĩgetha tuone hinya waku na ũhoti waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩu naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtamenye ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cia mĩrongo ciakwa irakuo nĩgetha mũtũmenyete gĩo mwendete na kĩmũro wake Yesu Kristo mwathani witũ ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru gĩikaranie hamwe na ithuĩ na kĩinũkanie gwitũ mĩciĩ-inĩ mũno na hingo ciothe tene na tene. Tunakuja kwa service na mwenye wa Mungu otogo twero ushitwe na service ya Christmas tukanatige ushioni baya musi yomo mushini tukagina tukoka na Mungu. Kutoka na ngani kwa Mungu mwana